Kimebadilisha hiyo bill yote na ambayo itaonekana wiki inayokuja. Igongona-inĩ rĩa kũhothithia mbeca mwena wa Baringo Valley Kuresoi ya rũgongo nĩkuo mwahũ ũmwe wa mbũtũ ya Kenya Kwanza werekeirie mĩrũri ya kũhũrĩra ndebe watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na mũrunawe mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot makinyĩrĩirie bata na moguni marĩa marĩ mendekithia-inĩ macio. Ni kwenda sasa kufanya mabadiliko, tuondoe ushuru wa mkate, tuondoe ushuru wa magari, ile Wakenya walituambia hawataki. Many of the challenges that our young people and those in the civil society are speaking about, part of the solutions to the problems that they are describing are actually contained in this finance bill that they are telling us to reject. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa marananio ta Gen Z ĩgĩtũgĩrio, andũ aya ethĩ makĩgwetwo ta andũ mataũkĩirwo nĩ ihoto ciao, borithi magĩthingatwo kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Nĩ mendekithĩtie mũtongoria wa bũrũri kunanĩra njũng'wa na andũ aya ethĩ na gũtangĩkĩra kĩrĩa makoretwo magĩtetia. No na kũrĩ ũguo atongoria no mahingĩte matũ na kuga no nginyagia watho ũyũ hĩtũke. Ona thengia ya atongoria mwahũ-inĩ wa thirikari gũkinyĩrĩria bata wa mbeũ njĩthĩ arĩa mararũrũngana gũkorwo magĩthikĩrĩrio na arĩa mathiĩte na mbere na kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, kĩũria kĩnene nĩ rĩ megũkorwo makĩheo gũtũ nĩ thirikari mbere ya watho wa kĩgĩna gũikĩirio kura mũthĩ wa kerĩ kiumia twerekeire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuresoi ya rũgongo kaũntĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.